Gatho cia mwanya niguthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na hau niho twatirihira mohoro hwaini wa umuthi no ninge niguririkania ati nitugukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite. Ruhonge rwa ndari rurauga atiriri andu no namba ya andu no iguthie na mbere kiongererekaga na muno ayuthi gũkinya mwaka wa 2035 ayuthi megukorwo makinyite milioni 18 no ninge hwaini wa umuthi ndirenda tuigire ũgima-inĩ wa mwĩrĩ tukorwo tukiarĩrĩria hihi maundu maria mokaga na thina wa kugĩa ciana. Ndagĩtarĩ wa hwaini wa umuthi aretwo Karo Mwangi, karibu sana. Asante sana na thengi muno ni gwitikira kunyitana na ithuĩ hwaini wa umuthi na ndirenda twanjĩrĩrie na rĩrĩ thina wa kugĩa ciana ni kuga atia mundu riria wahika wanjagia wiciragia tu mundu ahikaga warikia gwika ũhiki no kugĩa ciana na kihiko gĩgagĩthie na mbere no ningĩ rĩmwe andu ni mekinyaga handu magakorwo ati matiragĩa ciana thina ũyũ wanjagĩrĩria hana umaga ku. Okay. Thina wa infertility kana wagi wa ciana ni ukoretwo ukigumira mĩciĩ mĩingĩ na sana thina ũyũ ũngĩtuĩka ni watuĩka ati mũciĩ no ambĩrĩria na mwana ni gwakinya ihinda rĩigana ona mutumia ndarĩ arohanda agĩkohe mundu wonekaga muno tarĩ we wĩna kawathe ni mutumia. Huyu ni gukora mutumia ni muhiku agaikara kĩhiko-inĩ mĩaka 10 mĩaka 3 na ndarĩ agĩa mwana na agakorwo ena thina muingi muno tondu gũgũtuĩka niwe wĩna gathina na niwega rĩrĩa thina tocio woneka ugakorwo kana rĩrĩa mwekora na thina tocio ugakorwo mũkĩandamana inyuerĩ gũthi kuona ndagĩtarĩ nigetha mũrorwo inyuerĩ na thina ũyũ wa infertility sana mundu amenyaga ena thina waguo rĩrĩa ingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kana rĩrĩa aretha mwana rĩrĩa wakorwo wikarĩte ihinda rĩa mwaka mũgima na ugakora gutiri undu urathi na mbere kana nduratuika wa kuohanda na no murenderea gwika kiko giki kia uhiki. So mungiona ihinda ria mwaka ni riathira na gutiri na changes kana gutiri na mwana wonekete ni wega muoe ikinya na nigetha muthie murorwo mumenyeke thina ni uriku. Karo wauga tuikare ihinda ria mwaka no ninge no korwo ndi ndiraruta wira Mombatha muthuri wakwa arutaga wira Nairobi wikara ihinda ria mwaka ni kuga atia riria andu marageria wagirirwo ni gukorwo ukioya ikinya rihana atia nigetha tumenye ati mwaka ni wathira tukigeragia. Riu ongikorwo ni andu tacio me situation teyo makorwo matikaranagia hamwe hena ihinda riri tugaga mutumia ni akinya ovulation na ihinda riu riukaga riria mutumia aramukira kahinda gake ka mweri thutha wa thiku 28 no he handu hangi agikorwo period yaku kana kahinda gaku ka mweri gokaga thiku 35 kana thiku 21 ni hakoragwo na thina munene muno wa gukorwo ndurona ovulation hakoragwo na possibility ya kwaga ovulation ikoragwo very high. So ni wega agikorwo hormones ciaku stress sawa na period yaku neroka ihinda iraihu kana igoka ihinda inini hena possibility nene muno ya mutumia gukorwo atari na ovulation. Riu hingo no mutumia ara ovulate na agikorwo muthuri wake ndaikaraga hakuhi no korwo hihi ni magikorwo mabanganite ovulation days tuonane nigetha tukigerie ndu he kuringana na okay kugĩa mwana no ugie ona muthenya wa mbere no riu turari uhoro wa hangikinya handu haigana ona na mutire muragĩa mwana na ni mukoretwo mukionana kimwire na gutire protection murahuthira. Ketwarĩrĩria maundu maria ninge macungagĩrĩria kwaga mwana tiga guikara wone ndunagĩa mwana ni maundu mariku twagĩrĩirwo gukorwo tukirora mangĩtwĩra haha hena gathĩna. Okay, tare mutumia gitwambia na atumia mutumia angĩikara atari na mwana ndauga kindu kia mbere ni kwaga ovulation tondu ovulation ni ikoragwo igikuwa itumbĩ rĩrĩa nigetha rĩũke rĩcemanie na mbegũ cia mũndũrũme. Riu angĩkorwo ndara ovulate ndangĩhota kuohanda angĩkorwo ndena kahinda ka mweri gatiũkaga ndangĩhota kuohanda na angĩkorwo ena mathĩna ta ma kũhingara mĩkiha ni ya njĩra cia ũciari kana fibroids thĩna ta wa ovarian cyst na mangĩ maingĩ maria makosagwo ni ta infection ugakoraga mundu ena thĩna wa PID wena thĩna wa PID ni pelvic inflammatory disease ni hinya ũconceive tondu thĩna wa infection ici ri hari iria tari ta chlamydia gonorrhea na tari we PID riria wena thĩna ũcio ri kwina fluid yumaga iria tugaga ni ta mahira
na rĩrĩa marĩkia kuma akorwo matinauma wega na nĩwathondekwo na momerera kũrĩa mĩkiha-inĩ ĩrĩa ya njĩra cia ũciari gũgatuĩka nĩ kwagĩa na blockage, hau nĩho fallopian tube ciblokagĩra. Rĩu nĩgũkora andũ aingĩ mũndũ athondeketwo PID ũgĩcoka kũrora mĩkiha ũgakoraga mĩkiha nĩ mĩhingaru, na yahingarire nĩ ũndũ wa fluid ĩrĩa arutaga hingo yarĩ na infection ĩkĩhinga mĩkiha na ĩkĩũmĩra hau. Nĩguo ketwarĩrie ũhoro wa ndawa cia gũbanga ũciari. Ndawa cia gũbanga ũciari nacio ta rĩu nĩ ũkoraga patient okĩte kana mũrwaru okĩte agakwĩra nĩ ngoretwo ngĩtũmĩra ndawa ta ya gũthecwo cindano na rĩrĩa ndahũthĩrire cindano ĩyo period yakwa ĩkĩũra na ĩkĩũra, na thaa ici nĩ ndigĩte na ndĩna ta ihinda rĩigana ona either mwaka mĩeri na period ndĩrĩ ĩracoka. Rĩu ona ĩyo nĩ ĩtũmaga nĩ ũgũkora mũtumia nĩ arandire mũno kuoha nda tondũ kahinda gake ka mweri gatiroka. Rĩu koguo onacio kũrĩ ona iria cikoragwo na side effect. Na ingĩmenya atĩa ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra nĩgetha ningĩ ndiũ kana ndawa ici no itũme rĩmwe mũndũ age nginya kũgĩa mwana? No itume tondũ ta rĩu angĩkorwo nĩ wahũthĩra cindano na period nĩ yorarĩ na ta mũndũ ũtarĩ na period ndangĩhota kũ-conceive. Koguo hatirĩ ũrĩa ũngĩmenyerete gũgũthũkĩra. Kĩrĩa tugaga nĩ wahũthĩra na wona nĩ yagũthũkĩra thiĩ ũcenjerio nengĩ, wona nayo nĩ yagũthũkĩra thiĩ ũcenjerio nengĩ, tondũ gũtirĩ hingo ũngĩhota gũthimwo kũmenyeke nĩ ĩrĩkũ ĩgũgũfit. Na nĩ wagweta ũhoro wa hormones. Hormones nayo nĩ ta kuga atĩa no mũndũ wĩ mũciĩ angĩkorwo akĩũria ici hormones wangeci wagweta nĩkĩ? Hormones nĩ iria citũmaga kwĩ hormones citarĩ balance mũtumia ndangĩhota gũkorwo na regular period ĩyo ndauga ya 28 days na bado hormones citarĩ sawa nĩ egũkorwo nginya ena temper, nĩ ũkoraga mũtumia ena temper. Hormones nĩ iria citũmaga citeithagia mwĩrĩ kũhota kũrũa na nginya ona ũrĩa tũreciria kana ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩra react. Na twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wa mũtumia twauga ũhoro wa fallopian tube kũhingana kana njĩra iria ikoragwo kana wĩimbo gatagatĩ-inĩ ka nyũngũ ya ũciari, twaria ũhoro wa hormones, oho nĩ waria ũhoro wa ndawa cia kũbanga ũciari. Na kaingĩ gũkũ Africa twĩciragia mũtumia nĩ wogĩaga mwana, tũtirĩ tweciria ũhoro wa athuri. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũrĩa angĩremwo nĩ gũkorwo atĩ we nĩwe wĩna thĩna. Athuri nao nĩ makoragwo na thĩna tondũ ta rĩu mũndũrũme nĩ egũkorwo nĩ arathiĩ harĩa na akarĩma biũ, no gwakinya nĩ hingo ĩrĩa ya kũrĩkia kũrĩma agakoraga gũtirĩ kĩndũ araruta kana agakoraga araruta maĩ na maĩ marĩa nĩ mũtugaga tũmetaga semen, nĩmo makoragwo magĩkua mbegũ iria nĩgetha cithiĩ cingĩre thĩinĩ wa mũtumia. Rĩu angĩkorwo ndarĩ na sperms cia kũigana, akorwo sperms ciake itirĩ healthy kana nĩ ndwaru kana hena arĩa makoragwo na sperms na igakorwo na mĩkiha mĩraihu, mĩting'oe mĩraihu, ndarĩ na ũigĩrĩrĩku mũiganu wa gũtũma mũtumia wake ohe nda. Rĩu koguo mau nĩ maũndũ marĩa ũngĩikara ũkĩroragwo wĩ ta mũthuri kana rĩrĩa weciria kwambia gwaka mũciĩ na kũgĩa ciana nĩ wagĩrĩirwo ũkaroragwo, nĩ tondũ ũigĩrĩrĩku ũcio nĩguo mũnene. Kana korwo mũthuri ũyũ rĩngĩ ena thĩna akoretwo akĩnyuĩra ndawa kwa ihinda iraihu, ĩyo nayo nĩ affectaga athuri aingĩ mũno gũkorwo matekũhota gũkorwo na ũigĩrĩrĩku ũcio wa gũtũma wa gũteithia atumia ao kuoha nda. Ũguo nĩ kuga ũrauga ũhoro wa gũkorwo atĩ ena mũrimũ ũngĩ arwarĩte na rĩu mũrimũ ũyũ ndawa iria aranyua no itume. Arabu angĩkorwo tena bado rĩngĩ anakorwo ena injuries mwena ũcio wa njĩra cia ũciari, no akorwo ena thĩna ũcio wa gũkorwo no agĩe mwana. Na angĩkorwo rĩngĩ ũrugarĩ ũrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa testicles, tondũ testicles nĩho sperms cikoragwo cigiproduce. Hena ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ cooler, ndũrĩ igũrũ na ndũrĩ thĩ mũno, tondũ rĩrĩa ũrugarĩ ũrĩa waingĩha nĩ affectaga sperms na ũgakorwo nĩ ndũra produce sperms njiganu, yani ile kuproduce sperms igakorwo ĩthĩ, igakorwo ciĩthĩ. Tondũ ta rĩu rĩrĩa mũndũrũme arĩkia gũthiĩ kana gwĩka gĩkĩ kĩa ũhiki agĩrĩirwo gũkorwo akĩrelease sperms iria ciagĩrĩirwo nĩ kuma na 1.5. He hĩndĩ
gukinyaga handu ugakorwo ati muthuri ni magia kana ka mbere muno riria mahikania no anyita no ninge magaikara muno matire maragia kana kange na wathi mutumia athi kurorwo akonekana sawa niki gikorwo kihanikite he muthuri uyu tari sawa ati ko hindi ungikorwo wina hinya ucio na ninge oho uri urathie ugikuraga ndio kana miaka ni koragwo iki affect hinya ucio muthuri ndakuraga muthuri akoraga akua riu koguo muthuri agirwo gukorwo sawa 24 hours agirwo gukorwo fertile na riu gungikinya ni hau iyo ni twitaga secondary fertility ni tondu ni na mwana no riu wakinya ni agire riu higo ni gororwo tondu no cikorwo cirwarite no cikorwo ringi cie week kana ikorwo cira icio cia kuigana na sana ugikorwo urathie kana ukorwo gika kia uhiki maita maingi niki affectaga sperm ketwarerie kiria mundu araria no horo wege mirire miega bado ria thuri ona haria atumia ni wega ni tondu ni miri ni gukorwo ina na hinya no rugari wa kuigana maugaga mundu agirirwo ni kuria njugu ndio ka njugu cia akiri medical he undu thagio nacio thagia no rutaga mundu handu othi ugore uri iria cia kuikia kanuri thio thie itwike mutu ndio mutu rira waruga twirio twaku kana waruga cikakara kuikana tari gacu nduga ndirio-ini ciaku kana ni marigorari kana ni ngwaci kana niki wa spread njugu icio cikoragwo cina hinya muingi gukira kuria uguo raria direct ketwarerio horo ni twakorwo tukiuga maundu maria mangituma ukorwo na murimu uyu wa kwaga kugia ciana kana kiundu kiu gia gukorwo ati nduragia hihi maundu maya mothe no twina kihonia gikuo fata mundu eyumirie okiathimu amenyeke thina wake wiha tondu no igwa symptoms ni nyingi na no wicirie waku ukiire haha na causes ni nyingi na ni tofauti riu riria woka at least ni tuhotaga guguthima na tukahota kumenya thina waku ukiire ha na tukuthondeka atia igana atia koguo kihonia kiho njira cia kiriu cia gukorwo igithondeka maundu ta mikihe iria ihinganite ni ta iri koguo ikoragwo na dawa cihinguraga tubes ni dawa uranyua na igatwika ni cia unblock tube iria no riu wagirwo ni tuthime tumenye tube ici block eta na point cigana rira wici tukoragwo tugikwirwo ka review getha tugirimaga nginya tuone ni cia hinguka na cia kinya point tondu yo ikoragwo njega riu ni kuri dawa cia kuongerera mikiheo twina cio na ni cirutaga wira wega niko he mundu haha Lucy akauga Lucy 26 years niko na mtoto mmoja nilipata mimba akiwa 1 and 5 months ikatoka nikamia vitu za kupanga uzazi 2 years then nikaacha na sikuwa napata period miezi 3 ikapotea sasa mwaka mmoja inaisha sijapata period then sijapata period kana ni thina wa hormones she imbalance kana kuna yoga gikoro naguo mbere ya tukinyete kuga no tukorwo tukiheo mwana magwana ndugu aithia tukabeta gikoro gitira ya mwana no ni fertilization kana thondeka matumbi maceri mathondekerwo rabu na ni twe ni kiundu kigo tuhutirie tu mbere ya tuhingite okay tariu ngimekagwo IVF ni aria mami nugakoraga dan conceive rigi tubirire ni rakwite before ringete ayiri kinyete du ne wega least onokorwo ni urake wega tondu no myoka kinya hau ukasho na muno thina uyu andu ingi mekoraga ho ni gukorwo mikiha ni mihingaru na mikiha yari gara ndu andu mundu ni kwirwo ringi athinjwo etigire na ringerwo oka uthondeka dawa akamu wikirwo gwikwo IVF na nigetha hote conceive no ikoragwo bado 100% sure
nĩ thiaga fail na koguo hwaini wao mũthĩ ngwera tukorwo tukira mũndũ ati wahota gukorwo wi ucio urageria tu na ndũrĩ ũretha tukienda gwetha kana mũndũ wothe arerorera angĩkuona kũhetũkĩra okay niĩ agĩnyona kũgerera namba yakwa ya thimũ nĩyo 0705 550 561 0705 550 561 kuria ngoragwo o muthenya gũkũ Nairobi harĩa UTC kũu nĩ hingũraga Monday to Sunday njĩragira ikari ya kaũndũ na kũndũ matũũra ũtarũ rũcio ndĩkĩrũgũya bado no tũgakorwo mwanga ndũthiaga rĩu nĩ ingĩhoya angĩkorwo mũndũ nĩ arenda gũtũcerera no oe namba yakwa ya thimũ na nĩgetha angĩenda kũmenya makĩria no ahũrĩre direct na njũrie kwao thiaga kana tuonekaga ha nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩguo nĩ ndona tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ rĩrĩa nĩ director wakwa thaa nĩ ithirire biũ ngũgũcokeria na ningĩ nĩ tũgagwetha mũthenya ũngĩ na mbere na direct okay thank you muno mwĩrori ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na kwambĩrĩria mohoro na ndagĩtarĩ na gũkorwo akĩũrio na namba itu ya SMS nĩ nyanya na ndagĩtarĩ ndũkorwo tũkĩmũhe ciũria icio nĩgetha na gũcokeria ona nginya mũtambo-inĩ wake kana ũmũhũrĩre thimũ hau nĩho mohoro-inĩ wa ũmũthĩ na mohoro-inĩ wa ũmũthĩ mũtabĩrĩri na njĩra ya ciĩko commentary wa irimũ tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa kiumia nĩ mũbarĩra ya kĩrĩndĩ